Thutha wa thoko ya Gikomba ya iratu kumomorwo, onjoria amwe ni mathamirie kiharo-ini kiria maronirio ni thirikari. Ona gutuika namba nene ya onjoria ni maregete guthama kuma thoko-ini ino ya tene. Aria marathamire thoko-ini ino njeru nere irananio ta Singapore, maugite maraumire kwa njungurie marathie kwa njungumerie, kuona thoko ino njeru marenderia iratu ciao riũa-ini inene, na oho gutire na migariurire miega. Turi athuku nona sura yakwa ngode muthaka no riũa ritucinite turainuka tugituragwo ni mitwe wana riũa riu guku ni riũa-ini turi ici iratu irambuka kwambuka tutikirirwo shade. Iguru waguo onjoria maugite aguri matire marahimbiria thoko ino njeru, magiikia ritana kuri thirikari ndigake thoko ina ngorofa nyingi, kuona ni guthararia unduire wa Gikomba wa mwariro. Tiatwakire thoko matwakagire ya 70 floor no rithie kwambata iguru kugura kiratu. Sure. Kwa ni yakwa thi na yakwa iguru ri, that's a bit better. Ona kuri oguo, kuri onjoria mathiete na mbere na kuregera thoko-ini ino ya tene. Namba nene ya onjoria thoko-ini ino ya Gikomba merumite kinina kuga matiguthama cikaro-ini ici niguo guthamira thoko-ini njeru nere irananio ta Singapore, makiuga kuu Singapore kwina goro kuingira, na makiria ma mothe Singapore yo ndiri na motungata ma muingi kwa muhiano ari kiruru ona nginyagia cioro. Hapa sisi hatutoki, hapa ndio mahali tunafanyia kazi, hapa ndio tunalelea watoto. Hii Gikomba 90% ya watu wanafanya kazi hapa ni wamama, na 8% ya wamama hawana wazee. Serikali inataka hao wamama wapeleke watoto wapi? Kuraya na thoko ya Gikomba, umomori wa nyumba ciothe iria iri hakuhi na rũĩ rwa Nairobi no ũrathiĩ na mbere. Nyumba ĩno ya ngorofa mũgwanja iria tukoretia kombori maregeire thĩinĩ irorete kũmomorwo, matinga ma thirikari makĩhũra rethi na kũheo ũgitĩri nĩ mbũtũ cia ũgitĩri. No ene manyumba mwena wa Isiri na Salem ni matetetie ikinya rĩrĩ, makiuga ũmomori ũyũ wĩna mũthutũkanio mũnene, kuona kwa muhiano nyumba ĩno ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na rũĩ ndĩmomoretwo ona thengia wa iria imirigicĩirie kũmomorwo. Angalia nyuma yetu kuna nyumba iko hapa, iko 5 mita, iko 5 mita kutoka kwa mto. Sasa kuna ile kipendeleo, mimi hata ninaona kama serikali inagonga maskini. Iguru waguo aikari maugite namba nene ya ene manyumba aria maramomorerwo aingi ao marakua ni uingi wa meciria, aria mahonoka gikuo makehirirwo ni mirimu. Tunaomba wajue mahali watatuweka kama wenye manyumba, na tuna haki. Hii ni Kenya, tuna haki ya kuishi. Umomorio kuringana na thirikari yugite ni njira ya kuhurana muiyuro ta uria warehire mwanangiko wa gikiro kia iguru kaunti-ini ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gitonga wa Wambui.